tũhoe tũrũgamĩte. Nĩ tũragucokeria ngatho Mwathani mahinda maya ma mĩaraho nĩ tondũ wa gũtũtigia tũrĩ ndungata ciaku cikũigua na cikuona Mwathani, na nĩ tũkire nĩgetha wambĩrĩrie hamwe na ithuĩ mehia maitũ tuohere, ona mwaki waku Mwathani na wa Roho Mũtheru ũngĩtuĩka wa gũtũcina, na nĩgetha tũkiuma gũkũ tũkorwo tũrĩ andũ angĩ erũ Mũthamaki. Tũhe maguta merũ thĩinĩ wa ngoro citũ, erohia maguta maitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, erohia maguta maku Ngai witũ thĩinĩ wa biacara citũ, ona thĩinĩ wa family citũ. Nĩ twakũhoya nĩgetha ũtũigue, na rĩu Mwathani tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa ũharĩrĩirie, ndahoya Ngai witũ Roho waku Mũtheru angĩtuĩka wa kwaria na ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha Mwathani tũkĩinũka tuge atĩ nĩ tũkuonete na tũgakũigua. Namo maũndũ marĩa mothe mokaga gũtũhĩngĩca Mwathani tũkeyona na tũgakwaga, ona Ngai witũ tũkaga kiugo gĩaku tũgakĩ reject. Nĩ twahoya Mwathani ũhorerie ngoro citũ na ũngĩtuĩka wa gũcihehenja Mũthamaki wa muoyo, na nĩguo mwaki waku Mwathani ũcio wakanaga ũtũteithie Mwathani nĩgetha ũtũcine, tũigue kiugo kĩu Mwathani na gĩtũcenjie, na nĩgetha Mwathani tũikarage kũndũ gũkũ ũtũigĩte kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Hoya rĩtwa rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaniona tumtukuze Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njĩtagwo Elizabeth Wanjiko wa Dafi, na nyumĩte thĩinĩ wa Presbytery ya KIAMBU, thĩinĩ wa Parish ya Banana, na thĩinĩ wa mũciĩ wa Ruaka, na makĩria macio mothe ndĩ mũtumia wa ciana igĩrĩ, na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe thayũ na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro na kũhonokia nginya mahinda-inĩ maya, na kũnjĩra atĩ ona bara ya neneha kana ona rũgendo rwaraiha no njũkaga thiĩ na mbere na kũũmĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nyumĩte kũrĩa Limuru thĩinĩ wa sub county ya Limuru, county ya KIAMBU, nĩkuo ngoragwo thĩinĩ wa university ĩgwĩtwo St Paul's University. Nĩkuo Mwathani ahete wĩra wa kũruta wa kwĩyonera indo cia o mũthenya na maũndũ mangĩ maingĩ. Na rĩrĩa gwĩtagwo ageni ndinarũgama registrar, nĩ tondũ niĩ ndirĩ mũgeni. Atumia amwe maikarĩte mwena ũyũ na athuri twarĩ nao sometime back thĩinĩ wa seminar ya single parents, na koguo ndikĩrĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha wa Karatina, onakorwo no ihinda rĩnene rĩthirĩte itarĩ gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ tondũ wa Ngai agakĩheana ihinda rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũke tũgayane kiugo kĩa Ngai ũrĩa ekwenda tũigue, na ũrĩa ekwenda tũikare, na ũrĩa ekwenda mahinda marĩa matigarĩte nĩgetha Jesũ acoke, ũrĩa ekwenda Mwathani tũikarage na tũgakĩmũmenya mũno makĩria moguo. Ndĩ mũini wa kũgoca Ngai na nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube, na no nyende tũigue tu o hanini DJ ũngĩtwĩkĩrĩra rwĩmbo rwa rĩtwa rĩa Jehova, na nĩgetha mũigue tu mũgambo ũrĩa Mwathani ahete na ciugo iria Mwathani aheanĩte cia kũmũgoca tu, ti tondũ wa kwĩĩkĩrĩra kana kwĩona kana mwĩtĩo, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tutaipata. Amen, amen, amen. Na ngagĩcokia ngatho kamũira rũkĩte elders aitũ na mũtungatĩri. Your hospitality is on another level. Ndungata cia Ngai inyuĩ mwĩ kũu, niĩ ngomete ngarĩa ngokĩra ngakuo na ngari, na rĩu nĩ ndĩramenya no gũcokio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You guys are great, na Mwathani athiĩ na mbere na kũmwĩka wega nĩgetha tũkĩrathimo. Hallelujah. Amen, amen. Makofi kwake Yesu.
dakufu nesheoneire onane wagayo ubetomusa aroniare moira misiri gokyunuho medidona mehoko ya fororushio ohororia maigwire na matomao na makiona uhoti wa Jehova matiagunekire mekire oria moreririe maruto misiri nige makiona iria itune rikiherera maguta ma Jehova megoro ya Musa mutheru wa Jehova mutumwo wa ma na matomao na makiona uhoti wa Jehova matiagunekire mekire oria modweririe. Amen. Thank you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa YouTube Lizz Ndabi niguo ritwa riakwa ria YouTube na ingi ci hau nyingi mwathani atuteithĩtie tutikahane ciana cia Isiraeli ati mwathani ona kumeka uria mekire oria mundu erirĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithu andu akarati na mwathani aturaga atwiraga ino niyo njira uka kuri nie no tutigekira mundu eriragĩria. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mundu ucio muriganitie nake ni ngwenda tu umurore na maitho na ndukarute mask nigetha umurore maitho tu nakore haraihu oi ndaguthaitha tumurore agikora titho yaku onako mutiaranagiria by the way murore tu tonde gutire kundu gugutwara ni kanitha-ini turi. Bwana Yesu asifiwe. Muria atiriri ndigitho yaku ni umihaririirie iyurio maguta. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndigitho yaku ina ni njega. Hallelujah. Nitukuona kana ci ready. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndina ngatho ni tondu wa mwathani gutuhe githomo kia muthenya wa umuthi ndikumuikaria ni nguthie na ihenya o toria kungihoteka nigetha tuinuke no tutanainuka ni ngwenda twaranirie ciugo citiganite o toria twathomerwo nako tutinarikia ithoma ria kere twakinyia 7 na igukinyaga 11 lakini usijali dada yangu tutamaliza. Hallelujah. Bwana asifiwe. Thini wa ibuku ria athamaki wa keri aria twina Biblia citu thini wa muhari kana chapter ya 4 Biblia ni ratuhe rugano rwa mutumia uria wari wa ndigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kirekaniro kirauga atiriri na agikorwo winayo no uthome the introduction of that chapter. Na riri hallelujah. Na riri mundu wanja wari mutumia wa mundu mwe wa thirito ya ario a anabii ni akaire Elisha akiuga atiri muthuri wakwa uria urari ndungata yaku ni akuite nawe ni uyi ati ndungata iyo yaku ni retigirite Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Turaheo introduction kana turonio mutumia riu muthuri wake akuite muthuri ungikorwo agitwo mutumia wa ndigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ningwenda twaranirie muthenya wa umuthi njuge atiriri mutumia wa ndigwa to uria tu muthuri wake akuite. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwitikire tutwaranirie na inywe guku kwe mutumia kana mwanake kana muthuri wanatigwo ne mutumia kana muthuri na ndakuite no ni agutire na ndukaigue hinya kuya guoko iguru tukiri kuo ngai ginyare matwari na single parents mama no mugoithie made ha iguru. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Thank you mom. Thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mutumia otigitwo atagwa mutumia wa ndigwa ameachwa
Bwana asifiwe. To ucio mukwire tu ona ungimutige. Hallelujah. Na koguo ni turahe an example kana version ya mutumia wa ndigwa ukwireirwo ni muthuri wake. Na Biblia koiga atiriri ati muthuri wake ari ndungata ya Elisha. Na tungicoka na thutha hanini ri Elisha ari Elisha ari munabii uria wacokire kuruta wira thutha wa mundu gwitwo munabii Elijah gukua. Bwana asifiwe. Na niturakirikana rugano ruria Elisha aheirwo manto kana uria aheirwo hinya wa kuruta wira wa unabii thutha wa mundu gwitwo Elisha gukua. Nituraririkana wega ati rugano rwa Elisha Biblia yugaga ati akuirwo na ngari ya mwaki. Negwoi. Hallelujah. Na niguo erire mundu gwitwo Elisha ungikanyona ngithie. Hallelujah. Maundu maria ni ndirekaga ugeka maundu manene gukira maria ndirekaga. Bwana Yesu asifiwe. Na undu wa mbere ni ati mutumia riu nioka na ni mutumia wa ndigwa. Ta wiyurie ndungata cia Ngai aria twi thiini wa utongoria wa kanitha. Tondu ndikire mutongoria wa Women's Guild. Ni atumia mokaga thiini wa miturire itu. Atumia aigana mokaga thiini wa miturire itu oka magukaira atiriri ndina thina tondu muthuri wakwa ni akuite tondu mutumia wakwa muthuri wakwa ni andigite ona muthuri wa PCMF kana elders aitu muthuri agokaga kwira mutumia wakwa ni arathire na nie ndina thina. Bwana apewe sifa. Tunawaambianga nini hawa marafiki zetu kana tumuonaga tondu nioka na ni atigirwo ni muthuri wake ati akoretwe subua ona oka kuya muthuri waku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwathani agoco. Ni ndramenya andu matangiuga amen no ni wega. Tumekaga atia andu aria matigitwo ni athuri yao. Bwana Yesu asifiwe. Kana tumuonaga ati riu ningi nioka ina nyina wang'ania riu nioka riu ningi eguka kuga atia. Bwana Yesu asifiwe. No mutumia uyo wari watigitwo ni muthuri wake ari na ciana igire na agikinya handu akigua thina ni waingiha akiuga ni eguthi kuona ndungata ya Ngai etagwo Elisha. Na riria athire ndungata ya Ngai yamuone kimuria ukwenda ngwikire atia. Bwana Yesu asifiwe. Na akiagikiheana rugano ta uria twathoma ati ni uwe nie muthuri wa kaonera akuire no thina uria ndinaguo harare mundu urari na thire wake agikua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Riria twathikira atumia athuri ao riria mahethie na mbere magia divorce riria matigwo na mekanitha thiini wa Women's Guild riria makoro na thina tunafanyanga nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitucokaga kuri atumia acio kumarora, nitucokaga kuri athuri acio kumarora kana maturaga na thina ona nginya magatahwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ona ngitukagira gitambaya tondu na ndarahota kuriha mbeca cia Women's Guild iria turutaga cia MMF. Hallelujah. No muthuri wake ni akuite. Bwana apewe sifa. Nitucokaga kumarora kana tugaga riu ona ni hindi ukiurura muno riu ona ni hindi. Bwana apewe sifa. Ona ni uratumira muthuri wake akue. Hallelujah. Ona nikio aratigirwo Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwanake ucio na ndangiga mutumia ona kiri kio arathire. Ithuĩ ta kanitha nitucokaga kurora ndungata iria twi nacio riria matukaira ati mundu ena thina tunafanyanga nini? Bwana apewe sifa. Na mutumia Elisha akimuria ukwenda gwikire atia agikimuhe rugano na akimwira mundu ucio twina thire wake ni arauga ni ekuya ciana ciakwo na nigetha matuike ngombo na nigetha marihe thire uria baba wao arari naguo. Ndika ni Biblia yakwa ya ndathoma akimuria atiriri niki wina kio nyumba. Hallelujah. Mutumia agicokia atia ndire kindu ndinakio otiga tumaguta tunini. Bwana apewe sifa. Taririkana mutumia ena thire wa mundu ukuite. Hallelujah. Na ringi ona for example tugiciria uguo ona no ko ndamenyete hega thire kari ho. Hallelujah. Tondu muthuri ni akiyumaga kaiga nie ndi ndungata ya Ngai na ni nguriha. But unfortunately gikuo gigiuka na gikimuoya. Bwana apewe sifa. Athuri na muyo kumwathani arogocwo makoro wina gathire haria ikuite ni wega kwira muthuri wa mutumia waku
makoro mutumia wena gathire hando ni wega kuga. Bwana Yesu asifiwe. Siku inakujanga mbaya na unaenda na mama ama mzee anabaki kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Nake mutumia akira Elisha, nie ndina tumaguta tunini. Niko maanisha atia akiuga ndari kindu endetie indo ciake ciothe cia nyumba nigetha ahote kuriha thirĩ na iteiganaga. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Maundu ne maingi mara ndungata cia Ngai tugeragira. Niguririkana a few years ago I was in a situation ya bataraga nyendi indo ciakwa ciothe na nigetha hote gukorwo ngi survive. Bwana Yesu asifiwe. Na hindi yo ndathire ngiendia we indo ciakwa ciothe undu twakomire nginya thi. Hallelujah. No ru twakoma nyumba njega ndugakimaka. Ni wakoma ni tuguthoma hau uri erirwo ni ndungata ya Ngai. Riria wena ma stress na mathina macio maingi mutumia wewe hau ona muthuri uthiogo gakoma no gutire mundu kuragia kuri uraire. When you present yourself before people andu meciragia we mwega muno. Ni ndi wa praise and worship na hendio ni ndatongoragia praise and worship na ingiaterire elder ni ahuragira thimu kana dancer no gorio Elizabeth uko wapi, lakini sasa hakuna mtu anajua nimelala chini. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio ndiroria atiriri atumia acio nitucokaga kumarora, muthuri ucio nitucokaga kumurora. Hallelujah. Kana hana mutumia uyu wa ndungata ya Ngai ya Elisha atiendete indo ciake ciothe na itiiganaga thiri uria ari naguo. Hallelujah. Ndungata ya Ngai akimwira wiki oguo riu uthikiririe uthie itura-ini guothe uhoe ndigitho o nyingi o uria kungihoteka. Bwana Yesu asifiwe. Ni unaona mutumia ucio agicoka itura-ini na mundu uria ena thire wake itura-ini, mundu uria ramunyororagia itura-ini, andu aria maramwaririria meko itura-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ni turamuona agithie kwa nyina wa Kamau akimwira ngukite kuhoya ndoka tu kuhoya ndigitho. No riria twamona murango-ini ri, riria tuna mundu ucio wina thina ri, riria tuna mwanake ucio roka gutuhoya uteithio ri, riria tuna muiretu urari kanitha-ini uyu na ni agia ihu na ni aciara mwana no tutikwenda acoke kanitha, turenda tumuikie tu na haria nja tukamwira siku zako hazijafika za kukuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mundu ucio uria tuthinikaganagia nake na kuu tukamuikia na kuu njari, ngoro yake iguaga atia? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kana tuhana ndungata cia acio mari na mutumia ucio ni mamuheire ndigitho na angi mundu amwona akaiga riu nyina wa Kamau ningi ni oka kuhoya uteithio. Nyina wa Kamau riu ningi ni oka ona angi makamwira na githe ndiragukombeire 200 na ndundihite. Bwana Yesu asifiwe. Na githe ndirakuheire mutu juzi ona mundu ndakiribaribaga hanini agakiruta wira. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndore wona thina ukirwa ati kaba kwiribariba urute wira ati muthuri ndaikaraga uguo, muthuri ni wagukira rucini agathie. Hallelujah. Na ringi arigagwo arathie ku athiete nginya agetha wira ukaga. But do we give them hope while we are in the church? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kana ithu ni ithu aguteng'era kuga ni gitamba kiu ni gicokio, gitamba kiu ni ndiraigo gotonde wa giro di full member ma na ndirahura guild day wayo gatagati secretary wa Parish. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndaugire thiini wa ihinda riakwa gutire mutumia tukagirira gitambaya tondu riri mane twakigira gitambaya mihito ni gucokia. Bwana Yesu asifiwe. Tariu ni tukamura atumia hindi mweri 14 undu wa mbere wa gwikwo gitamba gitohetwo ni gwika atia? Ni kwihita. Bwana Yesu asifiwe. No ithu tuteng'eraga guthi kugira ki gitambaya ndona kaba kwa PCMF mati ndikane magira igoti PCMF ni mwaga. Bwana Yesu asifiwe. Actually na meraga athuri uri ukai ukuhiririe Ngai mwathani arogocwo ukikuja ukikaribia Mungu hiyo ingine mwathani ni agugwika wega. Hallelujah. Lakini sisi hao wa mama tuthia tukagira gitambaya mihito agatigwo nayo agakorwo she's hurting ni mukwire ma ena mathina make
ona no akorwo ena muthuri ni ma, ona no akorwo na timutige kana timukwiro, no maundu maria aragerera mutumia ucio ahana mutumia uyu wari na thiri wa ndungata ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mutumia agicaria ndigitho ciothe ni urakiona riria andu moka ya indo gwitu muci. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ithu turi ahonoku mana turi akanitha wa Karati na tutikaga maundu macio gwitu niguo twikaga riria kwerwo kwina mission, ona riria twero tuteithie ciana cia ndigwa, ona riria twero tuteithie andu aria mena thina, what do we do? Tugiraga gikombe kiria gia tene. Hallelujah. Tondu ni ndiraguriria ingi njeru, ngoya gikombe kiria gia tene. Ona ngirutaga ngui iria nguru, taru ndingihea neno tono mwaka ingiukire nayo nigetha ngoro ndi smart, tau ndingimeheana ringi ndi TV ni ya kundu guothe Facebook. Hallelujah. Heane nayo njega, na nogo mutumia ucio akirwo ndigitho iria aheirwo iria tuikagia na gakuria ikumbi, ndigitho iria masufa maria tuikagia na kou, ona mange mari na maguta maria tuguraga masalit, ona matiari mathambie. Kifoyo kiria gigwaku taririkana kifoyo kiria gigwaku kia mai maria unyuaga ma dispenser, kisha na nile disposable unaiweka kwa store. Kwa hivyo inapata vumbi na hata ndani kuna vitu zingine huko. Kiu nikio arutagirwo tondu ni mutumia wina thina, onoga agioka kuhoya, ona rakiuga ati ni ndoka kuhoya tu ndigitho, utakire mundu ramuria ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mundu agigoka gukuhoya kindu kuma umuthi, give him the best. Tondu ni turona atiriri riria mwathani arathimira mutumia uyu, Biblia koiga atiriri endirie maguta mothe akiriha thiri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ati na andu akuu gicagi kiu magiraga maguta gwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni urakiona riria uheta mundu kibaba kina kwanza kihana uguo kina rukungu, taririkana tarora mutumia uria wa munyiri ayoka kumuhoya ndigitho, ateru arathi kwa nyina wa Kamau kugira maguta. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tarora mundu ucio ungi umuone atiriri ni mundu tanie, ni mundu Ngai aigite haha kuhe nani nigetha mwathani eonanie nake. Kwa hivyo usikatae kusaidia mtu mwenzako ati kwa sababu ako na shida mingi. Inaweza kuwa Mungu anataka kupitia kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau ndugu yako ati kwa sababu hananga chochote, kwa sababu Mungu anaweza kupitia kwa huyo ndugu yako aweza kuwa usaidizi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kirekano koroiga ati mutumia ucio agethie akioya ndigitho iria ciothe mahetwo na ciana ciake, na ndirona mundu wa mbere uria ndungata ya Ngai yekaga yambire guthambia cuba ciothe, nake ndungata yake Ngai akimwira atiriri muoya kana muongania ndigitho muingire nyumba. Hallelujah. Muhinge murango we na ciana ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Riria mwathani aroka guturathima, riria aroka kuyuria ndigitho citu na maguta, sio wakati sasa wa kupayuka, sio wakati wa kusema sasa ni mimi Karatina hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ii atetigane nie kanitha ino ndingiriho. Jesu augire kumimomona na thiko cigana ithatu, na we ndungitutigithia ma. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kugwa tetiga kuyona ati gutiri undu ungithi na mbere utariho. Matiga kuona andu aria angi ati mekia maini riria twi ciama-ini kana riria twi ngwataniro-ini iria turi ati mundu ucio ungi ndangikondo. Embrace the other person. Bwana Yesu asifiwe. Na rikoro andu aya ni moete mutumia uyu wa ndigwa makamunyita na makanyita ciana ciake. Ta imagine mwana uria wi gicagi umuthi itura-ini ria kwanyu na matire na mbeca cia cukuru imane mucie, lakini tulikuja tunasema nikiitwa nitaitika. Hallelujah. Mwathani agosu utheri wa goito we mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mani utheri uriku matuonanagia ati nie mutumia tuthiaga ngwataniro nake, mamwana wake ndo aikare mucie Monday, agaikara mucie Tuesday, agaikara mucie Wednesday, ati mwanake tukoragwo nake thiini wa praise and worship,
ona kana tukoragwo nake thiini wa PCMF ate mutumia wake ne eguthie na twikou na tutingithi kumuria atiriri what can we do. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ta imagine koro andu aya ne manyitete mutumia wa ndigwa no matiakimenyaga atiriri mwathani aragereria kirathimo giake kwi ndungata ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwana ucio ringi ungirora uguo ne wa mutumia hana uguo maona muthuri ucio watigeirwo ciana ciake na ndungithenda guciona taririkana muthenya umwe mwathani no agerere kwao na nigetha we ugateithika ona kana ciana cianyu igateithika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mutumia ake andigithwo agicithambia na akira ciana ciake riu ni mabanganite nyine ni gwikira maguta ndi mamu wanyu wewe wa kugira na wewe wa gutwara. Bwana Yesu asifiwe. Riu ni urakiona hau muci uria na nimerirwo mahinge. Hallelujah. Wafunge na wafanye kazi yao. Ngodaga kuga atiriri itanoka hau atirira mwathani na kurathima ni vizuri kunyamaza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ni vizuri kunyamaza kwa sababu ni Mungu tu amekufunulia tu wingu la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wona ndina nguo tagireire akoro ndukuhe tiga kunyororia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wona mwana wakwe mucie na ndarathie na njira iria ciagireire tiga kunjaririra tu madena mwihota toria winaguo uyo na ndaciarire mwana ucio toria waciarire ciaku utangindeithia niombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wacha kuona kama ya kwamba ati we mwathani akoigite handu andu yangiti andu mawagura ngari tiga guthie ukihitukaga bara wacha kuweka vioo juu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kukinyesha hapo kwa kunyesha ndio shida inakujanga. Ni maundu mage nituhuthagira boda na no tuthina maguru lakini hapo kwa kukinyesha. Hallelujah. Uzuri ni kwamba Parish yenyu mnakujanga hapa. Si ni kweli? Sisi lazima twende Banana tutoke Ruaka na wengine watoke kwile kwingine. Na kugo nika rugendo tukoragwo nako. No ni ukunama mundu na ni ndungata ya Ngai na hingi athi gutongoria githomo no gicicio ke iguru manie de stage na ni kuraura mana ndungiguama. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tathie ndirogwa kuma na wina mitu igana amwe tuguraga mitu na bills tuguraga mucere na gakunia ona sukari tuguraga na no he mundu ko itura-ini ritu mano ararire ma no tuoka haha anaweza ne jamia mutingicokia na no wega mwathani arogocwo rekei turore andora me itura-ini ritu rekei turore ithui enyewe riu natigana nacio mekuria aya meguku ona no gukorwo he mundu ukire kanitha umuthi tondu ni areregirira ati Ngai ni egwika maundu mega Ngai ni ekuhutia mandungata cia Ngai na nie ndiguthi kurarira umuthi ringi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwathani ndoyuragia ndigitho citu cia maguta tutekuhota kucithambia tutekuemte maguta macio tukagaira andu aria angi. Ngirikano kiroiga ati mutumia ucio riria aekirire maguta ndigitho ciothe ikiihura agicoka kwi mundu wa Ngai akimuria atiriri ndigitho ni ciaiyura ngwika atia akimwira thie wendie urihe thire na macio mangi uhuthire na ciana ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Andu aria mari kuria gicagire onda kunjira magiraga maguta kurio. Hallelujah. Na riu tutirario horo wa maguta maria mahakanagwo thiini wa makanitha maria mangi. Biblia ikiario horo wa maguta yaragio horo wa maguta maria ma olive oil. Hallelujah. Na maguta macio ni maria mari na airetu aria 10 ni muramaririkana. Hallelujah. Ndugeciria ati airetu acio 10 magirite maguta kambe. Maguta maria magiritwo kwa mutumia wa ndigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. To nimo mekagirwo thiini wa tawa nigetha magakana. Bwana Yesu asifiwe. Maguta macio no mo mendirio ni mutumia ucio na tiga uguo endagiria andu aria maitura-ini. Oh, hallelujah. Andu acio no ari na thire wao tiga uyu umwe hari na nyina wa Kamau na nyina wa Joyce mamukombeire 200. Hallelujah. Riu okaga kamariha
na gacoka akamenderia maguta macio. Bwana Yesu asifiwe. Usione ya kwamba mimi nafifia, usione biashara yangu yaenda chini, usione boma yangu imesambaratika ukanidharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani no agerere murango uria ithuĩ tutangĩciria. Bwana Yesu asifiwe. Ati rucio ona ndirahingĩte nduka yakwa, rucio ugoka kugura gwakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata cia Ngai nĩ wakũnyitaga andũ arĩa twĩ nao wega. Tondũ Mwathani no ona oka kuhoya ndigithũ muhere anene. Mũndũ akuhoya mũtu tiga kwa assume ena nyeni cia kũruga. Bwana Yesu asifiwe. Akuhoya mugate tiga kwa assume ena blue band. Hallelujah. Hallelujah. Mugaire muhecio muthi ciothe rucio ni rukeririra. Hallelujah. Tutigatuike ati ni kwia indo ciothe tukeigira na ithuĩ Mwathani ahete mandate ya kurora andu aria angi atuhete. Ni mahinda ni hindi iriku taririkana tiga riria ngiro ndiathiĩte gucerera atumia aria akũrũ na aria mena mathĩna nĩwe wanoya mwĩhĩtwa tondu tukiugaga Women's Guild na sorry nĩ kũmũingĩrĩria mũno mũthĩ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũhũthe tondũ ndĩ ũmwe wanyu. Ndanoya magũrũ niĩ ndĩ wa njiko ngathiĩ kwa mũndũ ndĩika kĩũmbe tiga rĩrĩa ngiro ndirathiĩ tiga hĩndĩ ĩyo tũrutaga cia kĩgĩna ciakwa niĩ mwenyewe. Bwana asifiwe. Na sasa labda huyo mtu ako karibu sana kwangu. Ni andũ igana marakoma thĩ ithuĩ tũgĩkomera itanda citũ na nĩ tũmoe, lakini tunekanga tu kavel una assume, tuna assume tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ati ithuĩ Mwathani atuĩte moko make, ithuĩ Mwathani atuĩte kanua gake, ithuĩ Mwathani atuhete indo iria tuhete ti tondũ wa kwĩonania, nĩ tondũ wa gũkinyĩra ndungata ciake nigetha nao mone ũtheri. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa twaheana ndigithũ citũ nake Mwathani agateithia ati na maguta marĩa twĩnamo makongerereka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ati rĩrĩa wakũnjũra guoko gwaku ũguo waheana nake Mwathani akoragwo etereire nigetha atuhe ingĩ nyingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wene kanisa, sisi ambao tunasema tunamjua Mungu, sisi ambao tunasema Yesu ni Bwana, sisi ambao tunasema ya kwamba tunaenda mbinguni na sisi ni wa Kristo hasa, sisi ndio watu wanateseka tukiwa mahali pale. Ati mamuhe mutumia kana muthuri we guko itũra-inĩ no etereire mbeca cia campaign ni nginya rĩrĩa cigoka ati nigetha gwake kũrĩo. And yet we are in the church. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Nĩngwenda tũrore mutumia thĩinĩ wa ibuku rĩa John chapter 2 verse 1 to 7. Hallelujah. John chapter 2 verse 1 to 11. Hallelujah. Tũraria ũhoro wa Jesu rĩrĩa athire Kana ya Galili. Na rĩrĩa Jesu athire Kana ya Galili, Biblia roiga atĩrĩrĩ, tukiambĩrĩria hau mũhari wa chapter 2 verse 1. Ati na mũthenya wa gatatũ nĩ kwagĩire ũhiki kũrĩa Kana ya Galili na nyina wa Jesu arĩ kuo. Bwana asifiwe. Igathiĩ kaiga atĩrĩ, nake Jesu na arutwo ake nĩ mahetwo invitation, nĩ meretwo na inyuĩ no mũke, no mũheani wa invitation ndamenyaga arahe invitation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nĩ mahinda maingĩ nĩ marĩa tũhingagĩrĩria ndungata cia Ngai. Na ndĩmũrehe mũtungatĩri ũmwe mũthenya ũmwe thĩinĩ wa kanitha wake amenyire nĩ ekwenda gũtesti andũ ake, akĩmenya gwĩkĩra iguo ya makonia, akĩmenya ngũgũra kĩrasta njĩkĩre ũguo nĩgetha nyone ũrĩa andũ manguaga niĩ. Agĩkĩrũgama harĩa mũrango-inĩ, andũ a kanitha magĩũka magĩikara ũrĩa mũikarĩte, nake akĩmena tondũ nĩ akĩbangĩte gĩthomo na akauga we ndarĩ kuo mũthenya ũcio, koguo elders na chia nĩwe wakĩrĩ mũtungatĩri mũthenya ũcio. Hallelujah. Na ndungata ya Ngai ĩgĩkĩingĩra ĩkĩenda kuga ĩrenda gũikara gĩtĩ gĩkĩ, na agĩgĩũka na gakonia, na agĩgĩũka na njuĩrĩ cihana ũguo, na agĩũka harĩa
no nĩ ndĩrenda wone cheerleader witũ mũndũ rĩu atarĩ elder rĩu mũndũ ta rĩu for example cheer wone mũgũrũki nĩ aingĩra harĩa na ti mũgũrũki mũndũ ũtarĩ na nguo iria ta iria twĩ nacio cheer witũ angĩka atĩa nĩ kũhiũka harĩa ihenya. Hallelujah. Bwana asifiwe. No menye ithuĩ bithie nĩ twĩkaga maũndũ mega na mũtaratara nginya deacons magoka makĩrigicĩria akoywo agatwarwo na hau. Hallelujah. No nĩ makiugire tũtikwenda mũndũ aikare haha tondũ nĩ arathũkia kĩgongona ona mbica ici cia YouTube na kĩrĩa tũtikwenda ikoneka handũ harĩ na mũgũrũki thĩinĩ wa karati na PCA. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo tũtiramenya nĩ Reverend Chege ũkire atakĩrĩ na kora. Mwathani arogocwo agĩgĩũka agĩikara harĩa na akiuga nĩ ngwenda kũheo handũ ndĩyarie. Na nĩ ũrakĩona athuri a PCMF tondũ nao nĩ makĩihũria nĩ mona rĩu haha hena thĩna. Rĩu marakĩmwĩra nĩ ithuĩ bodyguard ciaku nĩgetha rĩu ũndũ ũrĩa ũraria warie na ihenya wehere na mũtumia mũirĩtu wa kamera agakĩrwo weka pause kwanza. Hii clip tutakata cut hapo kidogo. Bwana apewe sifa. Na ndungata yake gĩkĩrũgama ĩkĩheo microphone na ĩkĩruta nguo iria arĩ nacio na akĩruta kĩwigi kĩrĩa arĩ nacio. Andũ no makĩroria makoiga mchungaji wewe unaweza kuja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mahinda maingĩ nĩ marĩa Mwathani Jesu presentaga atahana ũrĩa tũmũdescribaga. Hallelujah. Agoka ũrĩa ũtegwĩciragia. Taririkana icena cia Israeli na Musa rĩrĩa merire Musa atĩ nĩ mekwenda kuona Ngai na akĩmera mwĩharĩria na mũke mwĩthambĩte. Rĩrĩa mathire Mwathani agĩũka ahana ũrĩa o mateciragia. Bwana Yesu asifiwe. Because he presents himself away from our thoughts. Bwana Yesu asifiwe. Kugo rĩrĩa wona mũtumia ta ũcio, rĩrĩa wona mũndũ present mbere yaku atahana ũrĩa gwĩciragia, tiga kũmũ-reject first. Hallelujah. Jesu rĩrĩa athire kana yagarire agĩkĩrwo andũ a Nairobi. Jesu na arutwo ake marĩ andũ a Nairobi mwĩtĩkĩre tũhũthĩre Nairobi na andũ a Karatina nĩguo. Ti kuga inyuĩ mũrĩ a gĩcagi. Nĩ example ĩtiguo. Andũ a Nairobi ta Lizz na arĩa angĩtumire Nairobi. Watu wa Nairobi Bwana asifiwe. Akiwoye watu wa Nairobi Bwana apewe sifa. Hakuna? Oh yes my sister. Saidi yetu ni hii. Na tupewe maji ya chupa. Hallelujah. Andũ a Karatina nĩ tũramwĩra mũikare mwena ũyũ na irio nĩ ciageni. Na nginya maĩ ma cuba nĩ mao. Nĩ mageni. Bwana apewe sifa. Inyuĩ manyu mena nduramu harĩa na mwarĩkia nĩ tũkũmũhoya mũinũke nĩgetha mwĩke atĩa tũhe ageni nafasi ya kũrĩa. Bwana Yesu apewe sifa. Jesu agĩkĩigwo na arutwo ake harĩa na nĩgetha igongona rĩgĩthiĩ na mbere. No igongona rĩgĩthiĩ na mbere ndibei ĩgĩthira. Hallelujah. Ndibei ĩgĩkatĩa ĩgĩthira. Mamu wao nĩ amenyaga mũrũwe nĩ okire na nĩ amenyaga we no. Agĩthiĩ akĩmwĩra yes sir. No akĩmenya ndibei nĩ thirire. Ndarenda kwanĩrĩra. Akĩmwĩra mũtumia ũyũ tũkũranagia atĩrĩrĩ rũcinĩ nĩ ũrakĩona niĩ ngĩra mami ena mĩaka 83 rĩu. Nĩ imagine ngĩmwĩra mũtumia ũyũ githĩ twagũthĩ ikobi ona tiga ikobi maitho tu. Ndiĩ kana inyuĩ gũkũ nĩ mũhũthagĩra maitho gwĩ ciana citũ. Atumia nĩ mũhũthagĩra maitho. Unaangaliwa tu unaambiwa nje. Hallelujah. Werwo umeja. Koguo Jesu akĩra mamu wa mũtumia ũyũ niĩ nawe tũrorania kĩ ihinda rĩakwa tikinyo. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Jesu nĩ okire thĩinĩ wa iruga. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ kwarĩ na ndigithũ ciarĩ hau nja na ciakuaga lita kana gallons ciakuaga ta lita kĩndũ 5 o ndigithũ na ciarĩ 6. Jesu akiuga icio nĩ ciũrio maĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata cia Ngai ithuĩ nĩ tũkaga kanitha tarĩ ũmũthĩ nĩ tũkire mũno nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩgĩthomwo thĩinĩ wa ngiro ndigoneka ndĩ mũrũmĩrĩri. Ona PCMF tũkĩrwo tũtigwo ndĩ kuo. Ona tũkĩina thĩinĩ wa men choir niko. Hallelujah. Praise team tukinunua uniform niko. Bwana Yesu apewe sifa. Elda wakwa kinyonaga nĩ njũkaga kanitha no tũkaga nĩ tondũ wa mũtugo. No tũtukaga nĩ tondũ nĩ tũrenda ndigithũ citũ cihũragio maĩ
na mwathani agacenjia maĩ marĩa magatuĩka ndibei. Bwana Yesu asifiwe. Jesu akĩmera mũihũrie ndigithũ icio maĩ, na mwaihũria mũtahie gĩkombe mũtwarĩre mũtabania wa iruga. Rĩrĩa atwarirwo akiuga atĩrĩrĩ, ũtũheire ndibei ĩrĩa njũru mbere nĩkĩ watũhe ĩrĩa njega? Rĩrĩa andũ othe a Nairobi manyuire ndibei na rĩu nĩ maiganĩrire matingĩnyua rĩngĩ. Hallelujah. No ndaririkanaga atĩrĩrĩ, Jesu arĩ thĩinĩ wa iruga rĩu. Ndungata cia Ngai, mahinda maingĩ nĩ marĩa tũkaga kanitha nĩ tondũ wa mũtugo. Ona tũkaga nĩgetha register citũ ciũragio nĩ registrar. Ona kandi yakwa ya gĩathĩ ĩcainagwo. Hallelujah. No tũtuĩkaga nĩgetha ndigithũ citũ cikaihũragio maĩ. Na koguo tũkaga na ndigithũ iria cirĩ na gĩko. Tũgoka na ndigithũ ciũrĩte ũru thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũgoka na maũndũ marĩa mothe tũkuonagia na mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. No Jesu rĩrĩa augire ndigithũ ciũrio maĩ, akiuga ciũrio citiarĩ kĩndũ ona kĩ. Hallelujah. And so the Lord cannot fill you if your vessel is full of iniquities. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo hena rita ritũ ta mũtumia ũcio wa ndigwa wa gũthiĩ kuoya ndigithũ icio na gũcithambia, tũitũrũre maũndũ marĩa mothe tũkoragwo namo, because we want our vessels to be filled. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nĩ maũndũ marĩkũ mau waiguaga rĩu niĩ nĩ nginyĩte mũico? Mwathani rĩu niĩ nĩ ngwenda ũndore tu na tha ciaku. Ũka kwĩ mũndũ wa Ngai, ũka kwĩ Jesu tiga kũrega. Ũka nĩgetha gũthambĩrie ndigithũ yaku. Ithuĩ tũtũraga amwe tũtũraga tugaga ehe yakwa nĩ tigĩtie tũmaĩ tũnini, reke tũthire nĩ ngoka kũihũrio hĩndĩ wengĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona amwe tũkĩrĩaga gĩathĩ ta rĩu kĩu twerwo, no rĩu tũrĩaga tondũ nĩ mũtugo wa kanitha. Tũtirĩaga tondũ nĩ tũrenda kũrinio thĩinĩ wa ngoro citũ. Ona tũtirarĩa nĩ tondũ nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo na thakame yake. Twĩkaga ũguo nĩgetha kandi citũ ciũragio, nĩgetha ndikanacokere kĩrathi mĩaka ĩrĩ. But we do not know that we have Jesus in our fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na koguo tũgagĩtũra tũgoka kanitha mũtugo ta Sunday ũmũthĩ 24th. Twatarwo tuma kuo. Hallelujah. Nĩ tũkuoneka video-inĩ tuma kuo. But our vessels are empty. Our vessels are dirty. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ rita mwathani aratwĩta ithuothe maũndũ marĩa mothe tũkoragwo twĩkuĩire. Mwathani atĩ anyonaga niĩ mwĩtĩo wakwa na ndũngĩhota gũtarĩrĩka ũhana atĩa, no nĩ ngũrũgama mbere yanyu ndĩmwĩre ũrĩa mwathani ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaga ndungata cia Ngai, na nĩgetha mwathani atũnyihie, mwathani atũitũrũre maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo. Hallelujah. Ithuĩ nĩ twaugire thĩinĩ wa ngirũndi ya gwitũ, angĩkorwo kwĩ atumia mataranagĩre na nĩ mokaga ngirũndi, mũthenya ũrĩa twathiĩ gĩthomo na nĩ twamenya thĩinĩ wa kanso, twamenya kwĩna mũthenya ũcio na nĩ gĩthomo, tũtingĩgĩthoma mataiguanĩte. Hallelujah. Kwa sababu tunafunga tu vitambaa na tuweke nguo za blue ndio tukue smart, lakini kule nje hatuhubiri Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Koguo reke tũtige kwĩonania na gũkũ igũrũ, tuoe ndigithũ citũ tũcithambie thĩinĩ na nja, na nĩgetha mwathani rĩrĩa aroka gũtũihũria, when our vessels are coming to be filled, they are very clean in and out. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ithuĩ rĩrĩa mwathani aratũteithia thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ mathĩna no maingĩ, no ndũrenda gũthiĩ itũũra-inĩ kũhoya ndigithũ iria ciĩ kũu, take a step of faith. If you hoya ndigithũ icio, present them to God, because he's going to fill them. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. No he ũndũ ũmwe mwathani kana Ngai ateithĩtie mũndũ ũrĩa warĩ na ũhiki ekire, agĩtũma invitation to the Son of God to come to the wedding. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ tũkaga kanitha, ithuĩ nĩ tũkaga tũrĩ full members ya gũkũ, and Jesus is always presenting himself that I am here. Njokire nĩgetha ngũihũrĩrĩrie, njokire nĩgetha ndigithũ icio ciaku ciĩna gĩko tũcithambie, so that when you are going out, your vessel is full na thayũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũka kwĩ Jesu tiga kũrega. Ona andũ makũrora magagũtwĩra ciira. Mũtumia ũcio ndamakire gũthiĩ kũu itũũra-inĩ kũhoya ndigithũ icio,
ameraga nĩ njũĩ ndĩ na thirĩ waku no nĩ ndoka tu nĩgetha ũhe. Mũndũ wa Ngai nĩ arĩtie na nĩ ngũkũrĩha thirĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwa Yesu hata kama watu na kuangalia vibaya, hata kama jana ulikuwa pale pahali ambapo hatironeka tahehega, ona handu turasemanirie nawe tigana na handu hau. Bwana Yesu apewe sifa. Kuja kwa Yesu na uweze kusafishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Uturaga ukuite thina thĩinĩ wa ngoro yaku. Empty the vessel so that it can be filled. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Hallelujah. Na tukiomba neo nyenda kuria mundu wothe ungenda tuhoe nake. Ti tondu wakwa nie mwene no ni tondu wa Ngai uria uturaga muoyo. Ucio wekire mutumia ucio wa ndigwa. Ucio wa muihuriririe maguta na akiriha thirĩ wake ni tondu wa Ngai ucio. Ona Jesu ucio wari thĩinĩ wa Kana ya Galili ati muone iruga ndaconokire Mwathani nĩ amuteithirie akimuhe ndibei ĩngĩ. Ucio niwe Ngai uria ndoka gukwirira muthenya wa umuthi ati ndangituma we uconoke, ndangituma we andu makwaragiririe, because he will fill your vessel with whatever you need. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko pale ungetaka tuombe na wewe mkono juu. Kama uko pale na ungetaka kuokoka, siku ni ya leo. Tuinire rwimbo tuigate muthenya uria munene ndiriragiria we hakuhe guka. Jesu acoke na waria mamuregire na mamuregaga maikio mwaki-ini. Bwana Yesu apewe sifa. Uguturaukaga kanitha no regaga Mwathani ucio. Kama uko pale ungetaka kuokoka, mkono juu, tutakuombea na wazee wa kanisa upate kupata wokovu wake Yesu Kristo na maisha yako haitakuwa the same again. Bwana Yesu asifiwe. Ukakwe Jesu ndukarege. Hallelujah. Ukakwe Jesu kuokoka mara ya pili, hutasema ya kwamba hukusikia neno lake Mungu siku ya mwisho ikifika. Kule juu kuna mtu angetaka kuokoka. Hapa mbele kuna mtu angetaka kuokoka. Upande na upande kuna mtu angetaka kumpatia maisha yake Yesu. Hallelujah. Kuna mtu angetaka tuombe na yeye ili tuweze kumaliza ibada. Ni uraigwa ati ngoro yaku nĩ ndito. Ona digitho iria nie nguite ciena maundu maingi na no nyende kumaiturura nigetha Mwathani atuke wa kunjihuria, anjihurie na thayo wake na gikeno giake. Haijalishi thire waku uigana atia. Hallelujah. Thire wakwa wa mehia niguo tuinaga rwimbo ati ni wareheirwo ni Jesu mutharabaini. Haijalishi yale yamekupata, huyu Mungu anasema ya kwamba ukichukua nafasi uje kwake, haya yote atakuwa yameisha. Kuna mtu angetaka tuombe na yeye. Kwa mundu ungenda tuhoe nake. Uko na ombi ya kwamba ungetaka kupresent kwa Mungu katika kazi, katika biashara, katika boma. Kuna mtu angetaka tuombe na yeye, mkono juu ili tumalize. Sio kwangu lakini ni kwa Mungu ambaye anatenda, Mungu ambaye anafanya kulingana na mapenzi yake. Na ndoragia mundu agakurathima. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuombe kanisa. Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumelisikia neno lako vyema katika masikio yetu. Na nitwaguthaitha muno Mwathani ati toria Jeremiah 1:12 rauga ati ni uthingataga kiugo giaku nigetha ukihingie. Ndahoera ndungata ciakwa ciamoete moko na iguru ati nigetha uhingie kiugo giaku miturire-ini yao, hingie kiugo giaku thiini wa biashara ciao, hingie kiugo giaku Mwathani thiini wa mĩciĩ yao, hingie kiugo giaku thiini wa ciana ciao, thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi.
Mwathani otoria maririkanire mutumia wa ndigwa Ngai witu kimurehera thire na agatura na thayo uguo niguo ndahoera ndungata ciaku na nigetha Mwathani maundu maria mamaumite thutha mangine maritu muno Mwathani tuika wa kumarehera thire nigetha mature na thayo Ngai witu thiini wa haritwa ria Jesu Kristo maguta mau waihuririe Mwathani ndigitho-ini icio ni mutwaria rucini rwa mothe maria waitiriirie Musa Mwathani na Haruni ari muira agitikio guo Jehova Ngai itiriria ndungata ciaku magithie magikiinuka muthamaki thiini wa biashara ciao rucio magicihingura muthamaki. We pray for a special anointing in the name of Jesus. We pray for your favor in the name of Jesus. Thiini wa mĩciĩ o Mwathani maguta mau no mo tũkwaria na nigetha tũheroherie maguta macio thiini kũrĩ atumia na athuri Mwathani. We pray for peace, we pray for love in the name of Jesus. Aria maraigua matingĩhota kũinũka ũmũthĩ, we pray my Father that you may change the situation in the name of Jesus. Na aria Mwathani tũgĩteirwo hinya nĩ maũndũ matiganĩte tũhoya Ngai witũ kwerũhĩrio hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria mataramenya megwĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũhoya Ngai witũ toguo watumanire thiini wa Kana ya Galili Jesu agĩthikwo na nderĩgĩrĩirwo Mwathani akĩmahe ndibei ĩngĩ nĩguo twaria mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai witũ ngĩmahe thayũ waku ona kĩrĩgĩrĩro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. He maguta tawaine jakan